Ona arimi matũra-inĩ ngũrani makĩrahaga ũruru ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ na mwĩhoko wa kuona magetha, arĩmi a makorobia nĩ maragirĩka. Arĩmi aya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makaĩte nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa makorobia ũrĩa ũratabanio makĩria nĩ andũ ethĩ, na thutha ũcio kũmendia na thogora wa ciringi 3 mũgarũ na ũrĩa arĩmi mendagia ciringi 10 kana 20. Maugĩte ũici ũyũ wongererekete kuona kwĩna tũrĩa nĩme tũroya kanya gaka makorobia marurĩte mĩgũnda-inĩ na kũhũthĩra andũ ethĩ kũmakinyĩra, ũndũ ũrĩa ũratwara arĩmi aya hathara nene ta ũrĩa Peter Kabui aratarĩria. Nĩ kwenda mokĩra kwa magutu makorobia makĩhũrwa yothe mĩkorobia makĩria ma 200,000 na nĩ manogetie mũno tũratinda gũkũ mũgũnda ngĩrangĩra mĩkorobia ngarara gũkũ na ũrĩ na rũgongo maratua na kĩanda, ndathi na kĩanda magatua rũgongo. Na kuona matunda maya nĩmo mwĩgiritio wa aingĩ, maugĩte ũici ũyũ ũratabanio mũthenya barigici, ũndũ ũrĩa ũrainamia ngoro ciao makĩria, kuona aingĩ ao matiganĩirie ũrĩmi ta wa kahũa makĩũrĩra tũrĩa nĩme. Tondũ na matiraconoka nginya mũthenya maraturania nayo ngoro nĩ wathiĩ kĩoro. Rĩu ũgĩcoka gũka rĩ ũrakora tũmĩkorobia twaku nĩ tũtuirwo na nĩ tuetereire tondũ kwa marĩ cuari kũrarĩ na ng'aragu na nĩ tuororete igũrũ. Korobia rĩu nĩ mĩhũrũre yothe ĩgathira, gũtirĩ rĩu, matirĩ na wĩra rĩu mangĩruta, nĩ gũcarĩrĩria rĩu hatirĩ tondũ nĩ mĩtigu mũgũnda. Na rĩu maroria atongoria a matũra hamwe na thirikari ya kaunti kwambĩka mĩtaratara mĩrũmu ya wendia wa makorobia nĩguo kũhukia ũici ũyũ hamwe na ũgitĩri wa matũra. Mĩkorobia ĩno tondũ rĩu nĩyo tũrarora igũrũ, rĩu ũreta kũruta kĩro na nĩyo tũrorete rĩu kũrĩa. Rĩu ũhoro wa mĩkorobia tũrorerwo mũno nĩ thirikari. Sasa mimi ningeomba serikali ihakikisha ya kwamba kuna sheria ambazo zinalinda mkulima. Tumeona ya kwamba kuna cartels ambao wako kwa kahawa, wako kwa majani chai. Sasa hao makartel sasa wameanza kurudi kwa hii tunda la parachichi ambalo liko na pesa mingi sana. Matũra marĩa magũmĩirwo nĩ ũici ũyũ makĩria nĩ Tũrirũ, Kariũa, Mũtuma, Mang'uo na Makũyũ-inĩ, na kuona thoko ya makorobia nja wa bũrũri irathi na mbere na kwandandũka makĩria, mwĩhoko wao nĩ atĩ mbu yao nĩ ĩgwĩtĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.